Nyingwira no ngateithikira tabarira-ini ino tondu muthenya wa muthi tucerete kwa Bwana Tony ni guku Githurai aranjira ati miti niyo ikoragwo ikimuturia tondu miti akuonagia kuhanda na agakuonia uria ugukorwo ukimitungata na miti ino niyo ndirenda tukorwo tukiaririria aranjira hena miti ya kuhanda nyumba thiini Bwana Tony miti nguhanda nyumba thiini riu hihi iki ate muti ta uyu uguo ri ukoragwo wi muti wa no wikire pot flower-ini uige handu baranda-ini o ni ukuragira nyumba na we nyumba ni ucokaga ukarehe karenge gukira eno ugakorwo wi green makiria moguo ugakorwo wi green njega ugakorwo wi na gakirini kega gukira oguo ri to wi hau uri ni riũa we ni riũa-ini direct ni twariririe uhoro wa miti teno miti ya guthakaria hihi miti teno ukoragwo na ingi iriku na hihi twagire ni kumitungata ata tondu uranjira o muti he mutungatire waguo tariu muti ta uyu witagwo palm tree tukoragwo na mithemba miingi muno tariu ino witagwo Spothia palm tree ni turi ingi witagwo Truffula palm he golden palm hari yo ingi witagwo Washingtonia palm iyo ni mithemba miingi na ino ni miti ya compound uyu ni wendaga kaingi kuria nja twahanda ni tuhandagira mundu nginya kanyeki ukahuruka kuria nja compound ino nayo tukamidesign wega kuu uguo nja gwakwo gwi kundu guthaka muno o mundu eriragiria ati araingira gwake akaigua ena thayo na uranjira thayo umanaga guku ni twariririe uhoro wa ni twathondeka compound ni nyendaga tuthondeke compound no ni turabatara rugiri rwega rugiri ruru naruo tukururuta naku miti ya rugiri guku ni tukoragwo nginya na kaiyaba mahua ma guthondeka karugiri mothe maiyuire guku twinamo tungiambata hau mbere ni ukuona hena kaiyaba na mwiroreri ni arakorwo akionio kinya miti ino ya kaiyaba no twende kumenya kaiyaba gaka ri hihi we urutaga ku hihi ni mbegu ugiraga kana ugira ukarutaga na reke ngwire mbegu cia kaiyaba kuri kundu tuciguraga kaiyaba gatire maundu maingi no uthie direct kwi miti iria mikuru ukorwo ugikonyora mbegu icio umithie na ugaite kana ungikorwo ndurahota gukinya kuria miti weri no uthie kuria andu aya a Kevis ni makoragwo na mbegu icio magakwenderia nayo ugacoka ugoka nursery-ini ugacikomereria no agikorwo agikuona urenda guthondeka kaiyaba nginyona ni onete kaiyaba ona ni gwitu gukorwo na karugiri kega muno kwa nyina wa muciri akoragwo ahandite kaiyaba na muci wake ni kirorerwa mundu ndakanatige kuga ati ndangihota maundu ta maya ni anjie ikinya rimwe ni twandiririe uhoro wa biacara ya miti ni koretwo ikiamukirwo na njira njega muno na hihi we ni ukoragwo na miti ino ya biacara miti tende tukorwo tukiuga ati ndahanda miti ngumikuria ihinda rigana ona ngakorwo ngithondeka mbeca ngwiciria miti teo ni ngoragwo na miti teo ni ngoragwo na miti ta blue gum ni ngoragwo na miti ta grapelia na ni ndi miti nginya ta cypress iria ati nginya iyo blue gum ndagweta ungiuhanda thutha wa miaka 3 miti iyo ni ukumigetha thutha wa miaka 3 niyo igethagwo itaiki ingi cia thitima na niyo yatoragwo nginya mbao na ni miti ikuraga na ihenya na no nyende twariririe hau tondu andu matikorwo makimenya miti kumihanda haria yagirire ni twari uhoro wa mutu wa Brigham tukoretwo tukirwo tutikamihande hamwe na mimera iria ingi miti teno hihi we ni ukoragwo na utaramu uyu wa guthomithia andu ati muti muna uhande hana na uhande ona no utungate ngwiciria Brigham ungikorwo na handu umitenge handu uthondeke kamutitu kayo no mithime kuringana na futi iria ciagirire miti o thutha wa miaka 3 miaka 5 ni gukuhe faida ni gukorwo na miti ya kimerera miti twiragwo ni twacinaga na riria twacinaga makara ni nguga ni ngwithitanga haha ati twanacina makara tugaga miti iria ikarite ihinda inene miti iria yoyaga ihinda inene gukura ni miti miega na makara no ni miti ikoragwo miega muno kinya na maundu megie dawa hihi ni ukorwo na miti teno we ni ngoragwo nginya neyo wa gweta miti ya dawa ta miti ta miarubaine ni ngoragwo nayo ni ngoragwo nginya na muti ungi witagwo he muti ungi witagwo muringa naguo ni tuhuthiraga na dawa no kwa ihinda riri tumiringa ni nirite ni hindi ngomereirie mbegu iria ngucoka riu ndicite cikurire riu maratathi-ini ndimendie uguo mundu urenda no we order o riu tene tondu uranjira ithiraga guthira ithiaga guthira
indo iria tukoragwo nacio nyumba ciakagwo na mĩtĩ tumĩtaga hardwood. Mĩtĩ ĩyo yaga ihinda gũkũra no kĩrĩa kĩrauma hao nĩ kĩa value makĩria. Mĩtĩ ĩno nayo tũgũcoka tũmĩrute nakũ? Ĩyo ya hardwood nayo nĩ ngoretwo nayo, ĩngoragwo na mĩtĩ ta mĩiri, ĩngoragwo na mĩtĩ ta ĩngĩ ĩtagwo nginya ĩngĩ ĩkoraga nginya kũrĩa ũguo mĩena ya Mĩrũ, mĩtĩ mĩega mũno ya mbaũ, ndĩ nayo gũkũ ũguo. Nĩ twarĩrĩrie ũhoro wa mũtĩ ta fondo. Mĩtĩ ta fondo nĩ ĩkoretwo ĩgĩthira, no tuge nĩ endangered, nĩ indigenous endangered. Mĩtĩ ta ĩno tũkĩra andũ ũhoro wa kũhanda mĩtĩ, tondũ ta rĩu mũndũ akwoya mũtĩ wa biacara, mũtĩ ũrakũra na ihenya. Hihi we nĩ ũgũkorwo na rĩtana rĩrĩkũ kĩa kũhanda mĩtĩ ĩno? Nĩ ĩkuoya ihinda no nĩ mĩtĩ ĩna kĩguni. Mĩtĩ ĩyo nĩ ĩkuoya ihinda no ona yoya ihinda inene no ĩgacoka ĩgũteithie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Na niĩ tabarĩra-inĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria cia mĩtĩ rĩ, ndingĩkĩriganĩrwo rĩtana ritũ. Tũkoragwo tũkĩra andũ nĩ kilimo biashara, nĩ ũrĩmi wa biashara, mĩtĩ ya matunda. Ngona wandehehe ndimũ. Ĩno nĩ ndimũ. Mũtĩ nĩ tũmarĩrĩrie ũhoro wa ndimũ, na tũtathiĩte he mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya matunda kana ũhoro wa mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya matunda ya kũrehe mbeca na ihenya na ihenya. Nĩ tũmere ũhoro wa ndimũ. Ũngĩenda itunda rĩtagwo icungwa rĩ, no nginya wambe ũhande mũtimũ. Mũtimũ ũcio ũcoke he handũ ũgũkinya, nĩ twĩkaga grafting. Grafting nĩ mũciarithanio wa mũtimũ na mũcungwa. Mũtĩ ũcio tũkaũgarũra ũgatiga gũkorwo wĩ mũtimũ, ũgatuĩka mũcungwa. Na to icungwa rĩothe, ithuĩ tũciarithanagia icungwa rĩrĩa rĩtagwo seedless, na nĩrĩo rĩ cukari mũno mũno. Nĩ icungwa ndĩramonia haha tabarĩra makauga ndĩrenda ũndehere icungwa rĩu, na nĩ tũgũkorwo tũkinya tũkĩmahe namba yaku. No nyende twarĩrĩrie ũhoro wa matunda maya na matunda mangĩ wĩ namo. Hihi nĩ matunda ta marĩkũ mangĩ wĩ namo, na hihi we nĩ maũndũ marĩkũ ũkoragwo ũgĩka gũtigĩrĩra matunda marĩa marauma haha rĩ, mũrĩmi nĩ agũkĩona thendi ona ihenya? Gũkũ niĩ nĩ ngoragwo na matunda mĩthemba mĩthemba. Nĩ ndakũhe ũhoro wa icungwa, ũngĩrora haha he nginya maembe, na maembe nĩ marĩ varieties, nĩ marĩ mĩthemba. Nĩ kũrĩ apple mango, nĩ kũrĩ tome mango, kenti, na maembe mĩthemba mĩthemba gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ. Nĩ ũhoro wa mababaĩ namo. Ibabaĩ nĩ rĩkoragwo rĩ rĩega mũno. Ibabaĩ wĩ narĩo na ibabaĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ, tondũ niĩ haha nĩho ũraigua ngĩtĩtĩrithia. Ndĩrenda nderwo nĩ Bwana Tony atĩ ngũrĩhanda mwaka ũyũ, ngĩnina mwaka ũngĩ na ũngĩ nĩ ngũkorwo ngĩona matunda makwa. Ibabaĩ ona rĩtininaga mwaka, kaingĩ twĩraga mũndũ enje irima rĩega rĩa buti 3 gwa 3 na wĩkĩre mbolea nyingĩ hau. Ibabaĩ rĩgũkorwo rĩgĩkũhe maciaro thutha wa mĩeri 9 tu na ũkorwo ũgĩteithĩka. Nĩ twarĩrie ũhoro wa bũrũri wa Kenya, na no nyende mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩta twĩna rĩtana rĩmwe tabarĩra-inĩ ĩno rĩa kũhanda mĩtĩ. Bata hihi we ũrĩa wonekete, hihi ndiũkaga gwaku nĩ ũhandĩte mĩtĩ, hihi maneiba maku nĩ mahandĩte mĩtĩ. Bata wa gũkorwo tũkĩamũkĩra ũhandi ũyũ wa mĩtĩ, ona tũtakũrora mũhuko tu, tũkĩrora maũndũ ma rĩera ritũ, tũkĩrora maũndũ ma kinya gũtigĩra generations icio ingĩ bũrũri mwega. Gwĩciria ũhandi wa mĩtĩ wĩna bata mũno, tondũ to nginya ũkoragwo ona ũngĩkorwo nĩ hau ũikaraga gacehemu kanini, ona ũkorwo nĩ ga plot, handa mwembe ũmwe, mũcungwa ũmwe na mũavocado ũmwe. Mĩtĩ ĩyo handũ ha gũthiaga na hau kĩbanda-inĩ kũgũra itunda, we ũrathiĩ haku ũgatua itunda na ũgakorwo ũkĩhe ciana ciaku matunda maimĩte haku mũciĩ, na macio nĩ fresh, nĩwe wĩkũrĩirie. Mũndũ wanatema mũtĩ na tũtigũkĩmũnyita, tũrenda enyite, ũkũmwĩra atĩ? Ingĩmwĩra mũndũ ũcio wanatema mũtĩ akorwo akĩririkana hĩndĩ ciothe hau atema mũtĩ, ona ndagĩrĩire kũhanda ũcio ũmwe atema, akahanda mĩtĩ 4 kana 5, nĩgetha ona angĩgakorwo tiwe ũgateithĩka nĩ ĩgateithia oro mũndũ ũngĩ. Niĩ ndirikanaga rĩrĩa ndathomaga ndĩ high school, nĩ twakoragwo na rĩmwe nĩ twakoragwo na functions, na he mũthenya ũmwe ndahandire mũtĩ, na nĩ njiguaga wega mũno rĩrĩa thiĩte ngakora mũtĩ ũrĩa no ũratungatwo. Ta nĩ twarĩrie andũ ũhoro wa gũkorwo tũkĩamũkĩra ũyũ ũhandi wa mũtĩ ta ũndũ wa bata, ũndũ wa gwĩtĩĩra, ũndũ wa kũigua ona niĩ ndĩ hero, ndĩ shujaa niĩ rĩrĩa handĩte mũtĩ. Gwĩciria ũhandĩte mũtĩ ona ũkaũtiga mũtĩ ũcio ũgacoka ũgakorwo nĩ wanyitire na wathire na mbere, ona ũthiĩte ũkaũkora no ũigua ũkenete mũno, ũkĩona mũtĩ ũcio ũrĩa ũrirũkĩte, ũiguaga nginya ngoro yaku yacokwo nĩ thayũ. Mũndũ wĩ Kajiado hihi kana mũndũ wĩ Nairobi kana mwena ũrĩa ũngĩ, hihi we nĩ ũkoragwo ũkĩmatwarĩra mĩtĩ, kana hihi mangĩkũnyita atĩa na mangĩenda gũka kũgũra mĩtĩ yaku, hihi nĩ ũkoragwo ũkĩmatwarĩra kana mũndũ no egĩrĩire? Reke njuge mũndũ nĩ anjĩraga hihi harĩa arĩ, nĩ thiaga ngatwarĩra mũndũ harĩa arĩ,
kuri ungi unjiraga ekwenda guka nginya haria ndi amione nigetha akigure na mĩtĩ yaku hihi nĩ ya ikĩro ngũrani, nĩ ya bei ndiganu, na hihi mũndũ ũngĩenda gũkũnyita na ihenya tũmũhe namba nigetha niĩ ndagakĩnjũrie ciũria ici ciothe nemo nĩ gũcokia rĩ akũria ĩmwe kwa ĩmwe. Namba ngorwo rĩu ngĩhe mũthikĩrĩria witũ, namba yakwa nĩyo 0720 79 38 30. Ndĩmĩcokereyo rĩngĩ nĩyo 0720 79 38 30. Na tũgakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra atĩ tũrũgame haha haku tũthomithie mwĩroreri witũ maũndũ ma kũhanda mĩtĩ, ona tũkĩmwĩra mbura ĩno ĩgĩkĩa rĩ ndĩgakĩe ũguo, ndagakiume ũguo ta wĩgwatĩte. Na tũgakena mũno mwĩroreri witũ, mũthenya wa ũmũthĩ tũkũroraga ũhandi wa mĩtĩ, na niĩ ndĩrakwĩra atĩ ũngĩkorwo o rĩngĩ wanarĩa itunda ona korwo ũgathiĩ kwĩyũa kĩruru handũ ũmenye nĩ mũndũ wahandire mũtĩ. Noguo ũngĩkorwo no wende mwana waku akarĩa itunda kana egitie kĩruru ta kĩhande mũtĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital, tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ ĩno na wone no tũgatherema.